Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩtutungĩirie itũra-inĩ rĩa Kĩnyogori thutha wa aciari erĩ arĩa nĩ a makĩria ma mĩaka 70 kũragwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na mũriũ wao, aiguire mbu ũtukũ wa thaa 5:30 na we hamwe na andũ angĩ a itũra makora aciari ake erĩ marutĩtwo nyũmba-inĩ yao ya toro na makoragĩrwo nyũmba-inĩ yao ya metha-inĩ. Rĩrĩa njiguire mũkayo wa mwana no gũthiĩ thire kũmarora, tũgĩcoka ngorire mahobanĩirio na magathira. Ngorire makometio kũu, ndinenda kwĩrorera mũno tondũ nĩ nĩ njĩra ya ũnyamũ. Cibũ wa itũra rĩrĩ Michael Kang'ethe akiuga borithi nĩ mekinyirie mũciĩ-inĩ ũyũ na gũkua mĩĩrĩ ĩno gũkũ ũthuthuria ũkĩanjĩrĩria. Kĩrĩa twakora thĩinĩ wa nyũmba ĩno, hena gathanwa ndakora thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na nĩ ngũka hand over kwĩ borithi nĩguo mathiĩ na mbere na gũcunguca nĩ kĩ na andũ arĩa mahucianĩte na ũhoro ũcio. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, andũ a nyũmba ĩno matũire na ngucanio cia ũgai wa indo cia aciari ao. Andũ aya nĩ makoretwo mena mcoco wa mũgũnda, mũgũnda wa baba wao ũrĩa matarĩ mahota kũgayana kũringana na ũrĩa makoretwo marĩ, na matũrĩte thĩinĩ wa magoti-inĩ na kĩ. Na koguo ona ngĩaragia na andũ a itũra rĩrĩ ũguo, mara suspect hihi ũguo no anga hihi ũndũ ũcio ũkonektanĩtio. Rĩu mũingĩ ũrenda ũthuthuria wĩkwo mĩtũkĩ na ekũĩrwo gũikio ngono gũkũ makĩgoma na gũteithia arĩa matigĩtwo kũharĩria mathiko. Na hoe thirikari kĩũndũ gĩkĩ gĩekĩka itũra rĩrĩ mũgĩki thirikari ĩkinyũkie ikinya nĩgetha tũhote kũmenya nũ weka gĩko gĩkĩ. Mĩĩrĩ ĩno ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyambarĩ gũkũ borithi makĩambĩka ũthuthuria. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari aya na kĩeha kĩingĩ makĩũria borithi kũhiũhahiũhia ũthuthuria wao nĩguo mũgeri ngero ĩno akinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩnyogori, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.